Nĩ hĩndĩ ya mathomo ma kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie marĩa maharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrehe hamwe mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmonia ũrĩa mangĩiyũkia tabarĩra cia thirikari. Kũringana na Cibũ wa Kĩrũgũya Justus Mwai, kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cia thirikari mũbango-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie iria mbeũ njĩthĩ mangĩiyũkia na meyonere mbeca. Kĩrĩa ingĩũria a youth nĩ atĩ kĩrĩa twathoma ũmũthĩ magĩkuĩre manani na thirikari, thĩinĩ wa thirikari twĩna funds ngũrani iria irabandwo nĩ county government and the national government, na no ndĩmoririe moe chance ĩno na nĩgetha meumbe ikundi na nĩgetha mabote ona tũgĩcenjia climate kana in climate change tũkĩruta wĩra ũcio maybe wa kũbanda mĩtĩ kana kĩrĩa kĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩka tũgĩteithia thĩinĩ wa climate na mabote gwĩteithia ona kĩmũhuko tondũ mekũbota kuona fund icio. Mũthĩ tuma na intergenerational dialogue for climate action. Rĩu taithwe tana kena tugukoranaga na aciari maitũ matũtarĩria ũrĩa mekaga tene na ithuĩ tũmatarĩria ũrĩa twĩkaga thaa ici. Kũngĩkorwo na sessions nyingĩ ta ici ithuĩ tanake no tũbote ku advocate for climate change better gũkĩra ũguo twĩkaga. Afitha wa rũhonge rũrũ kaunti-inĩ ĩno Immaculate Itemba augĩte mathomo maya maharĩrĩirio nĩguo kũhe mbeũ njĩthĩ mweke wa gũthoma na mamenye bata wa marĩa matũrigicĩirie. Tunahitaji kuhusisha wamama, tunahitaji kuhusisha vijana, tunahitaji kuhusisha wale persons with disability, kuhakikisha kwamba it's an inclusive program. And one of the findings ambazo tumepata ni kwamba ukiangalia sana mambo ya climate, mara mingi tunatenga the persons with disability tukifikiria kwamba hawawezi. Ukweli ni kwamba wanaweza, ni ile tu tunahitaji kuwajaribu kuwapatia jukumu ili waonyeshane ujasiri na uwezo wao. The persons with disabilities, the women and the youth, they have been given the space to articulate their issues so freely that I was amazed by the fact that persons with disabilities and the youth, given the platform, they can decide what they want. They know what they want for the future, and the only thing they need is to be involved. Mbeũ njĩthĩ hamwe noguo mahinyĩrĩirio kũmba ikundi iria irĩmateithagĩrĩria kwamũkĩra mbeca na gũthundũra tabarĩra itiganĩte.